Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ. Abokera ngeithi ciakwa mirari wa Kameme TV ngehoka wegũtindia thayo na muthenya waku ukiuma mwega ni ndoka umuthi ari muthenya wa Wednesday ya tariki 3 mweri-inĩ wa December mwaka-inĩ wa 2025 ni ngeto wahu wa Karithi no nyende gukorwo ngiaraniria hamwe nawe ngenda kumenya watinda kumwatinda nao na urakindorera wi mwena uriku ni ndoka haha nigetha tukihumuka hamwe nawe andira cihandite wega thaa 11 hetukitie ndagika o imwe tu na tugukorwo tugiterevana nawe kwa kahinda ka mathaa mere nginya riri kihanda wega thaa imwe cia hwaini tugukorwo tukiraniria hamwe nawe kwetukira nenda citu cia ukinyaniria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page yakwa ya wahu wa Karithi ona kana thini wa WhatsApp ito na namba ito hauthi wa gicisho giaku umuthi ari muthenya wa Wednesday ni muthenya wa mwanya muno wa mbere ni gukorwo Wednesday ni muthenya tutaga Woman Crush Wednesday tukoragwo tugikungwira ngatha cito mundu wothe wa muheriga wa Sara no akorwo ari mami wanyu mutumia waku your girlfriend kana mundu o wothe wanahutia muturire waku na njire mwe kana eringi wa muheriga wa Sara niwe turakungwira reki akamenyaga ni wa bata no wage kindu kinene muno no ukimuhe kiheo no umutumire mahuo tumebesha no ngiaga icio ciothe ona ka message agakuga ni ucokagia ngatho kana ni ukenaga ni kaiganu mundu cio nigetha feel appreciated muthi akiri muthenya wa atumia oho umuthi no muthenya wa mwanya makeria tondu ni muthenya tukoragwo tugikungwira kana tukiririkana andu aria makoragwo na mawathe ngurani thiini wa thi no akorwo wina wathe wa guciarwo naguo hihi no akorwo na ni wathe maybe wokire uri mugima kuri andu mathiaga uguo makona accident mundu wetwaranaga na maguru make akonja maguru ungi utonaga gukahanika kaundu na gugatuika riu ndaragikiona andu aciothe nio turakungwira muthenya wa umuthi tukamaririkana na oho tugakwira ati wathe ti kwiremo wathe ti woje na gukorwa ati ona wina wathe o wothe ndungikugiririria gutuika kiria Ngai akumbire utuike kogwo gikorwo we mucii uratwirorera wina wathe oro wothe niwe turakungwira muthenya wa umuthi no kimenya ati we appreciate you na we mundu wa bata muno makiria na nikio thini wa studio ikereka ria mbere ria kuma thaici nginya cikihande wega thinashara tuko tugeneirwo ni umwe wacio ugwitwo Francis wa Kuku niwe tugukorwo nake muthenya wa mothe tukimukungwira ta umwe waria makiri na mawathe oho tukenda gukumenya makiria tumenye uriekaga na tumenye kana hihi thirikari ito ni hembeire andu aria mari mawathe uria kwagereire ona ithwe maybe we utari na wathe ufatie kurumbuya atia mundu ucio utari na wathe ufatie kumukua atia ufatie kumwariria atia thiini wa ikereka ria muthia kuma thinashira nginyagia themwe umuthe tuko tukeririo horo wigi haro cia kimucii iria ihanikaga especially ria andu macemania hindi ya thiguku haha 25 niho ukoraga ma sister na brother matari mona na mwaka mugima kuma December iri ingi ni hindi bagokorwo makionana na maybe bara nyingi cikeyumiria na nyingi ciumageria o haha riko-ini ciumageria o haha metha-ini mara ni wekirire irio nduna heo uyu bara cikambiriria hau kana kaundu mwekanite muri anini mwacemania gakarurumuka we ni wanjariirie uru de class 4 thaici muri andu agima nginya andu mena ciana no ugakora mang'uri macio na marakara ni marurumuka ugakora nginya rimwe aciari makienderera andu amwe tondu maybe uyu we na mbeca no uyu ndari no gakora hau gatagate karia maciaranirwo hario bara yukaga ntuko tukimenya uria tukorwa tugithema kumana na bara icio na tugukorwo tugiteithiririo ni mundu witwo Ndegwa Steve oro ndumwe na Elizabeth Wambere acio ni atarani nio tugukorwo nao kahinda gatakiri kuraihu no kwa ihinda rire ndona mugeni witu nerekete gukinya thiini wa studio Francis wa Kuku. Karibu sana Francis. Asante. Kohana atia? Kwega muno. Karibu sana kwa Kameme TV. Thengio muno. Muthenya wa umuthi tugigukungwira we. Niguo. Na ngeige. Thengio. Na kiria nguhe kanya gaka wambie tugeithie. Wa mbere geithika mwiroreri wa Kameme TV.
hamaretwa njitagwo Francis Wakuku nĩ gũcokeria Kameme ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkana njĩraga andũ ithuĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩria thigũkũ nĩguo twerekeire msimu wa thigũkũ na ithuĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩria koguo ngera mũndũ wĩna wathe ũgĩkorwo internationally nĩ ithuĩ tũrambĩrĩria thigũkũ ĩrĩa nene andũ ĩrĩa andũ aingĩ moĩ tondũ andũ aingĩ matiũĩ thigũkũ ici ingĩ moĩ mostly ya December ya Christmas koguo nĩ kuonania ũngĩona mũndũ wĩna wathe akĩheo priority twambĩrĩrie thigũkũ ici ona we ũbatiĩ kwĩĩtĩkĩra makĩria na wĩyende tondũ Ngai arĩ na gĩtũmi gĩaku koguo harĩa hothe marĩ ndĩma wish happy International Disability Day na ndĩmere wathe ti kwĩremwo na ũndũ ũrĩa mũndũ wa kawaida angĩka ona ithuĩ no tũwĩke kĩrĩa tũngĩwĩka no tũwĩkire in a better way more than mũndũ ũcio wa kawaida tondũ mũndũ wa kawaida ona kũgũrũ nĩ gũkũmũrũgia harĩa hangĩ mũndũ ũrĩa wĩna wathe eciragia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũrũgia no ũkore yo ya ngari koguo nĩ kuonania no tũrũge mbere gũkĩra arĩa angĩ. Yes, thank you. I love that. Wauma nareko Francis. Gwakwa niĩ ngoragwo wĩteithie kũu nĩkuo mũciĩ na nokuo njakĩte nokuo ngĩrĩithagĩria no wĩra ndutaga na Kiambu County ngoragwo ndĩ accountant ona ngumĩte ofici nĩgetha njoke bado nĩ ngoragwo na ũhoro wa kwendia ngũkũ kuonia andũ ũhoro wa cages ndatiga timu yakwa magĩkĩrĩra client wĩ US ngũkũ 1,000 koguo nĩkĩo wona njũkĩte na ihenya ũguo tondũ ngumĩte ofici ndamba ndagera ho nĩgetha nyone ũrĩa mareka na Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku tondũ thiri ĩrĩa nene ya mũtũrĩre nĩ kwĩĩtĩkĩra we ĩtĩkĩra na wenda maya mangĩ nĩ gũka moka magagũkora no we mena andũ makũmene no gũthira ũthiraga. Yes, tukenda kũmenya Francis makĩria no twende kũmenya kana waciarirwo na wathe kana nĩ ũndũ wa gũkorire wĩ mũgima. Francis aciarirwo na wathe na wathe wakwa nĩ kĩndũ twĩtaga polio kwĩ njĩra nyingĩ cia wathe kwĩna cerebral palsy kwĩna wathe wa autism so cikoragwo ci different category rĩu yakwa nĩ ya polio na polio yangĩire ndĩ nda ya mamu witũ magũrũ makĩaga hinya yakwa yatuĩkaga nĩ combination ya polio na spinal bifida no polio nĩyo yatoririe spinal bifida ndĩonekaga mũno tondũ mũndũ wĩna spinal bifida atuĩkaga ena irima mũgongo no rĩu niĩ ndiagĩire so koguo yakwa yatua ku describe nĩ polio na njĩraga mũndũ mostly niĩ preferga njugaga polio ĩgĩũka yokaga na gĩtũmi tondũ nona hau mamu witũ ndamenyaga ona mandagĩtarĩ matiamenyaga yokire kũmenyeka ndĩ mũni ndaciarwo ũguo na ndamenyekire na gacindano gaka BCG karĩa gatuĩkaga mwana athecwo nĩ inainagia magũrũ rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ ho ngĩthecwo na ngĩaga kũinainia magũrũ rĩu hau nĩho maiguire ũngĩona mwana ũyũ atanarĩra no gũkorwo hena gathĩna and from that time makĩambĩrĩria gwetha thĩna harĩa ũrĩ na nĩguo macokire magĩkora nerves ciakwa cia magũrũ itirĩ na hinya na hĩndĩ ciatuĩkire itirĩ na hinya ngĩambia maica ma kũrerwo rĩu ta kana karĩa kanini no hau nĩho ndambanĩirie na thĩna tondũ waciarwo wĩna wathe kĩndũ kĩa mbere ũngĩona kĩhiko kĩarũgama mwana aciarwo wĩna wathe ũmenye hau nĩ mbere ũngĩona kĩaga kũrũgama ũkamenya nĩ kawaida so o ta hiko iria ingĩ ũrĩa ciaga kũrũgama my mother hĩndĩ ĩrĩa kwariaraizirwo ndĩna wathe nĩ magĩire divorce na my father na ti divorce ya ĩrĩa ya kwandĩkanĩra maratathi nĩ ya mathĩ kũingatwo na hĩndĩ ĩrĩa aingatirwo gũgĩtuĩka gũthiĩ gũikara na cũcũ na njĩragwo tondũ ndakĩrĩ mũnini njĩragwo kwĩ hĩndĩ my mother akoragwo arĩ Kenyatta agaikara Kenyatta kuo thĩiniĩ agĩte mũndũ wa kũmũtungata tondũ tene ũthoni ndwarangarangagwo ti to mũthĩ ũrarangarangwo na nginya TikTok tene ndwarangarangagwo koguo na gũtiarĩ thimũ koguo hĩndĩ ĩrĩa my mother atuĩkire nĩ agĩa niĩ na ndagĩa disability na ndatuĩka nduĩke admitted thibitarĩ cũcũ witũ na guka itũ matingĩamenyire koguo my mother ambindirwo ikare kũrĩa thibitarĩ athondekwo na tahonete tondũ ndagĩirwo through CS aga mbeca cia kũrĩha atuĩkire ahane tarĩ mũruti wa wĩra kũu koguo nĩ kũhatahataga agabanga indo kũu ena ruo rũu
tondu ndegwika atia ndekugirwo na niho hacerire muthuri umwe wa area oka ikora maria mathi aragerera akora maria mairiti matharagera agithia ikora guka akibwira no korwo maima metagwo Jerry no korwo Jerry akite mahitia mariku murekere ndabati ukorwo akihera niguo and by that time guka ndamenya ni gikirathie na mbere na niguo mokire magithie Kenyatta makiriha biru ire yariho na makioya mai matha na marikia kwa mai matha riu ndereirwo gatanga kigio throughout na mai matha na shosho niguo no he kindu kimwe njokagia ngatho ni undu wa baba witu giving birth of a child hafataraga biological na that biological act hangiaga muthuri na mutumia ndungioneka so I'm very proud of my father onokoro hindi yo ndanyonaga onokoro hindi yo hiccups ni ciatumite mahitanie umuthi uyu hari ari niyo ni ndimutite tutikoragwo hamwe nake no ni twaranagiria na thimo na ona my mother yuka kurikia go pass tondu nda kaundu gaoka tuhitanie ni ndatumire mahote kunyitana na makoromo waine tarata koguo na mathi agipass mari arata athire oi my dad ringi no twaranagiria so muno mathina maria ndagereire na ndarikia gugiciarwo uguo ni hakinyire handu ikinya ni guthie thukuru na hinda-ini ria thukuru riari riritu muno tondu ndambindirwo njikare mucii tondu gutire thukuru ingiathire number 2 thukuru ria ingiathire yahuthagira mbeca nyingi muno so ndambindirwo no nginya gwikwo harambe number 3 ndingiahotire guthie thukuru itari na wheelchair ni ndabataraga wheelchair so ni ndambindirwo njikirwo harambe ya guthie thukuru ya kugura wheelchair na ukigura indo tondu ndaciarwo hinde ndaciarirwo ndina wathe ni njui kwi mundu tha ici urerorera uragereria mwana wake gathina ta kau tondu ni gukuruma ndakurumaga njiraga andu ndakurumaga ta nyoka so witu na guka itu ni meciririe ni nguthukia ria mbere ndakuruma kara ka mbere karengwo ni ibati tondu ngurumite uguo niguo karengirwo ni ibati gakigwa so mona uguo manjakire kinyumba kihana kiugo kia ng'ombe kinawa ngaikagio hau thiini riu ndaikaraga hau thiini nietha moke mandore na no nyende kumenya haria wakoririe uguo ukimenya riu wina wathe na ni we realize wina utiganu na ciana iria ingi niki ngiathiaga na mbere hakiri-ini ciaku kindu kia mbere ni ndambite ngemena tondu ni ndia kuria ni gukuruma ndakurumaga riu gakoraga mehia mothe mekwo tondu riu nie ndakuruma ndathia tanyoka riu ndathia njorete bara riu gakoraga aya turarerwo nao cousins although ni ndandastandire no uria mukirerwo gakoraga mathie mataimoko ni sukari maria acokaga thutha na tumite twiri agoka acorete akururite riu koguo ni ndathie kurio ni cucu kana ni nie ndeire ndingikana ndakana ngero eno njira yaku riu ngaitungana haro ukone handu hangi koguo wakoraga hari na challenge imwe ciari nyingi muno na handu hakinyete ukona ona ndubatie gutura but one day muthenya umwe cucu ndari kuo my auntie matiari kuo mathiete dirikana mathiete kunduta na Ikuru na ukiana ta kwagia haro mucii ya makazi nci uria andu marwaga ni twaciaretwo ni na my sister na hau niho hatumire ndiyende nginya umuthi haria nginyite my sister twathie my sister ahurwo ni cousin ya kwombanirwo ndathire nanie kuriria my sister ndathie kuriria my sister tukihurwo nake ni makazini maya mangi twahurwo nake riu nie ngiona my sister ndehota guteithika nie ngiona wega ni kwiyuraga so I remember ndathire ikumbi-ini ona ikumbi-ini ria mbembe ngioya mukwa ngikira ngingo na hindi no wina miaka igana uguo ndi mundu munini ona ndingirite nathari yes ndingirite nathari ndari kindu no anga ndaingiraga nathari ndari kindu nathari to ndathomagira Joy Town hindi ndekirire kamukwa kau ngingo muthuri wari hau bara witagwo wa Jamiro ni neighbor akiona niguo ingiriire ayuka akinduta kamukwa kau na mutumia ungi wari wacania wahitukaga makinje ndukanecirie gwika uguo to no wike uguo na wage gukua na Ngai ni akwendete so wamenwo ngimwira ni kumenwo ndamenwo ni makazini akinje ndumenetwo ni mamu wanyu ndumenetwo ni guka wanyu ndumenetwo ni cucu wanyu moko mathitange no we wiyende and from that day ngienda muno na tungiathire nyone handu ndatukanio to ndirikanaga ciana igithaka nini wakoraga mubira ni waikio mucii guka witu atwirite guka witu ari elder riu ni atwirite
iheci ikia mubira tutikamarutira tutikareke maingire okay riu koguo nie hinde ndatigwo muci ndarega iheci rute mubira muthenya umwe ngiumira bara ndaumira bara ngitungana iheci kembia kunegenia ikinumaga kihe kimwe gikinjira atiriri we thii na kuo no hana ngui uthia na maguru mana because ndathiaga ngurumite ciugo icio ni ciari ndito na hinde ndathire ngira guka itu anjirire atiriri wetwo ngui coka wire mwanake ucio atiriri mwe ngui ithatu mwina Siba mwina Tommy mwina Scape niguo thio muri agwite riko so nie ndaumirire bara oguo ngurumite ngithie kimura nderwa atiriri twina ngui ithatu wajita ngui iriko mwanake ucio ni guconoka aconokire na agiconoka ni undu ogwe kuikite atia ekonete ni akungũithia so from that day ngituika mundu wa gwikenera ngiitikira niguo ko nginyende ndokire guthie Joy Town Special School ndakora andu mena mawathe ndakorire andu mena mawathe maingi gukira uria bahanaga good koguo ni ndamamonorizaga ni ndamamonorizaga gwakinya ni mubira guthaka ni ndakoragwo ndi goalkeeper so ngioka nditikirite thomete riu ngithomera Joy Town gwikinya handu ngiaga mbeca haya tukamba gukirira kwa mahal hanini Francis na thengi ni ndwa rugano rwaku ndamenyithio kwa ihinda rire mwirori wa Kameme TV tuko tugithie imwe kwa imwe nginya kundu gugwitwo Thika tuko tukianira mundu gwitwo Bataro wa Mwangi kuona ni maguko makiaraniria kana kwina activation ya East African Cables ndagika itari kuraihu twabe tumenye maundu ria marathie mweno cio wa Thika. Thank you muno wahu wa Kareithi gakwamukira na njira njega thiini wa tabarira ya humuka ndirakimenya no agikinya nigetha ugithie na mbere na kwaraniria na Mukenya na mwiroreri wa Kameme TV na ithu tukirithika tukire thoko guku thiini wa kiharo gia Christina Garden guku tauni-ini ya Thika county ya Kiambu turagithie na mbere na gwitariria Kenya iguru rigi uhuthiri wa cables cia East African Cable ni cable iria cigikuranire na cigikoretwo thoko-ini kwa ihinda inene ni cable imwe cigikoretwo cigikihuthika ni mafundi na athondeki a thitima kwa ihinda iraya nituma ndagika ingi twina murugamiri munene na ni agitutariria niwe Paul Muigai ni agitutariria maundu matiganite megie cable cia East African Cable na bwana Muigai ni kwenda ukuhiriria haha o ringi na ndagika ino ingienda twambiririe na kiuria kia inyume ta East African Cable muranyitirira muthondeki wa thitima na muhuthiri wa waya cia East African Cable na njira iriku hihi wa mbere bwana Mwangi ithuĩ twĩho nĩ ũndũ wa customer witũ na kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũthondekera waya iria njega iria itangĩmũreti down angĩkorwo nĩ bundi athi gũthondeka thitima ya customer ndakae gũcina rĩtwa rĩake tondũ nĩma angĩkĩrĩra mũndũ thitima arabu gĩthũke customer ũcio nĩ arĩmbũrĩmaga na rĩngĩ hihi tiwe ũtoĩ wĩra nĩ waya iria ĩkĩrĩte itarĩ njega koguo tũkamba tũkamũthondekera waya njega tugacoka tugakorwo twina scratch and verify iria ikoragwo ikimuteithiriria gukorwo akimenya kana waya yo ni genuine ya East African Cables kana ni waya hii mundu okite akabandika ritwa ria East African Cables na o hau ni tugikorwo tukimuhe points agakorwo ni aragia na points na point icio no agure airtime na no agure waya gwitu nacio na no acoke heo nduthi twina andu a wira ingi muno makoragwo magithiururuka koguo o hari uri ukienda kuiga waya citu kana ukienda gutumira waya citu wita fundi kana we mundu raka nyumba yaku tutire haraihu muno nawe na ungithie Facebook kana social media ro yothe ni ukuna namba citu cie hau ungihura thimu mundu witu agakoe hau haraka nigetha agutangikire amenye niki urenda koguo ni tuikarite hakuhi na customer na tugagikorwo tukimateithia na njira iyo. Asante. Ndikuri a Kenya kana Kenya ni mwekaini na maundu maingi no umwe wamo ni gwitikia kamboni ni tondu wa ihinda riria ikarite bururi-ini kana handu hana ndiwe kuringana na inyumu ikarite ihinda rigana atia na mukoretwo mugitirithania atia na Mukenya makiria muthiri wa cable ya East African Cable. Bwana Mwangi ino ni kamboni nguru na korwo ni muruti wa wira mwaka uyu ni angiraritaire to twina miaka 60 we are 60 years kuma 1965 tukoretwo miaka iyo yothe tugithondeka indo njitikiriku thi yothe tondu tukiendagia in the region na Mukenya oro wothe kana customer oro wothe both in Kenya and also outside Kenya
matui ni undu wa guthondeka indo iria the right quality. In fact hindi ria andu moka kugura waya citu kana ida turariria horo wa kugura waya he muthenya turari kuria Southern Sudan kukigeria kwi market ku na turakorwo twina very successful trip ni ukuigua andu ne maramumenya na makoiga inyu mututire na tashushi na inyu ni twi waya no tumututhondekere njega turenda kumenya mungituthondekera haraka uriku tungikorwo turenda gwikira waya cia gikiro kiigana ona kana muigana ona mungituthondekera na kahinda kaigana atia. Koguo miaka iyo yothe tukoretwo tuyumitie na guthondeka indo njega iria muteja angikwa kienda. Ni kuri andu bwana Muigai makoragwo magiciria hihi kindu kiria kiega no kiumire na nja na inyu ni je muthondekagira o guku ugi waku ngikorwo ri uriku kwi mundu tocio hihi gwiciria ni twagirwo ni gucanuka Kenya na ni tuthomithetie ciana citu na aciari itu magatuthomithia gutire kindu kingithondekerwo na kuja kingituika ni kiakira kiria gigithondekerwo ku Kenya angikorwo mundu uria urathondekera ku Kenya ni aratumira ugi wake ni aratumira umenyo wake kuringana uria wagirire tondu umenyo twinaguo no kiria gituikaga ni ati hihi andu angi ni magithondekaga indo njuru na makenda kutuhe sifa njuru na nguhe example kwina project nyingi twiragwo waya nyingi ati kana indo nyingi ciumaga mwena wa Far East die gutinda ngigweta maritwa mabũrũri macio no kwina project nyingi muno thiini wa bũrũri uyu ciakitwo ni kambuni cia kuma Far East icio no maguraga waya gwitu maguraga niki ni kumenya ati angithi kwao oke na waya iria njega cigikinya guku cina goro muno koguo agoka gwitu to ni aramenya waya citu ni ikumuteithiriria expressway yakitwo na waya cia East African Cables Nairobi Hospital Kidney Center yakitwo na waya cia East African Cables GTC Tower now the tallest building in Eastern Central Africa ere hare waya oyakiwe yakitwo na waya cia kuma East African Cables ginya mukawa ucio wi hau witagwo Marriott tukau supply koguo tikuga ati tutingihota guthondeka indo njega thiini wa Kenya ni andu kuaminika na gukorwo wina strategy iria njega tondu strategy itu ni kuga ati tutigathondeka indo njuru nigetha mundu uria urenda kindu kiega na andu ni mekuingi muno agoka kuri ithui twithikurikiria ni tuona umuthi mugithie mukimenyithagia aikai amatura maruiro na thika iguru rigie East African Cable na ukinyaniru wayo hii ni turatanya hii gukorwo na maundu ta maya guthie mukiraniragia na muingi hii matuko meguka kana mubango wanyu ni uriko hii ni tukoragwo twina mubango ucio from time to time tugai tugiceragira customers yaitu tukimaheaga tukimomagiriria na mwaka uyu roka tukiri na mubango wa guthie kundu ta coast guthie kundu ta Rift Valley guthie kundu ta deeper in the mountain ciothe twina cio na no njirire muthikiriria na mutumiri wa waya cia East African Cables mwendia food program uyu ni guthie kiumaga na tuguthie tukimumenyithagia kuria turiuka. Asante sana. Thank you muno Mr. Muigai ni guthie na mbere na gututhomithia mwiroreri wa Kameme TV East African Cable na nirathie na mbere na gugitutariria maingi makigie uhuthiri wa cable na to cable ni cable iria nginyaneru cable cia East African Cable na ni wakiiguira ati ona no ukorwo ki verify kana ukorwo gigikira wira kana urahuthira cable ya East African Cable kana urahuthira ya kuhananio na East African Cable ugioka ni wagithoma na ni wagithie na mbere no turagithie na mbere ukianania na mwikari wa thika tondu mugithio ndukiri urathira na urathio ugikuraga ugigithomithagia andu na ukimemenyithagia maingi megie uhuthiri wa cable cia East African Cable idarere nyambe njokie marokoriwe wahu wakarithi nĩ ngatho Bataro wa Mwangi nĩ gũkorwo gĩtũmenyithio ũrĩa thika kũrathiĩ na mbere ndĩna cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 24 tũkwamba kũhũmũka oro hanini tũgĩcokereria tena Francis Wakoku tũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwake. Kameme TV. True understanding requires more than a headline.
The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Roiro, Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December, kururera Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas, haria Imani Grounds, Roiro Town, kilomita ĩmwe kuma Roiro Githogori Road, njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sam Maido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Genge. Nejoe daeti Kuigira the all VIP Shirigigirigi gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash usikose. Urimi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobo-kobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtĩrorera mwĩrori wa Kameme TV. Nyambe ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere mwega mũno, kuona wĩna cama, mũcamo mwega, mũtararĩko mwega, very quality, very fresh, kuona umĩte mũgũnda kũndũ gwĩtwo Mwea. Mũcere ti ũngĩ nĩ Jamii Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere ũngĩkorwo ũkĩwona thĩinĩ wa supermarket o yothe ya Naivas ĩ hakuhĩ nawe, na in fact thĩinĩ wa mambura maya ma thigũkũ mũcere ũyũ bei yaguo nĩ mwega mũno, tondũ kilo ĩmwe ũrakorwo ũkĩenderio 250, kilo 2 ũkenderio 490, nacio kilo 5 ũgakorwo ũkĩenderio 999. We ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra mũcere ũyũ, ona kana hihi ũkĩgũre wanjie gũkorwo ũkĩenderia andũ arĩa angĩ, no ũkorwo ũkĩaranĩria na CEO wa kambuni ya Jamii Pishori Rice ũgwĩtwo Alex. Namba ya Alex nĩ 0700 081 115. Namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice 0700 081 115. Na ndakwĩrire o hĩndĩ wanyona haha ukamenyagia no nginya ndĩrekũhe gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Rice. Na nĩgetha wĩgwatĩre gift hamper yaku no nginya wambe ũnjokerie kĩũria gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũcere wa Jamii Pishori Rice ũkorwo ũrĩ wa mwanya? Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mũcere wa Jamii Pishori Rice ũkorwo ũrĩ wa mwanya? Ũkũndũmĩra anja yaku, rĩtwa rĩaku, na kũrĩ ũrĩ kũrĩ namba itũ ya thimũ nĩyo 0791 084 724. Aja yaku uramituma mwena wa WhatsApp. Tuthi na mbere kumenya rugano kana guthikiriria rugano rwa Francis
wa kuku tuthiete wega ta wega na ndina ni ugeithĩtie ni andu aingĩ muno mundu gwitwo Anthony Mwagora njira wi murata wake ngugeithie muno thengio muno aha yes ni wakinya handu wingira thukuru no twende kumenya thabarĩ yaku ya thukuru na ko interact na ciana ici ingĩ ni wauga ni wonire ni we wari mwegega gukira acio angĩ ndaingira thukuru ndakorire disability yakwa TD2 yes to ndakorire nginya nini ndiramateithĩrĩria gwĩka maũndũ na ngĩgĩthoma kuma natharĩ nginya class 8 ndakinya class 8 tukiaga mbeca twaga mbeca ti to mũthĩ ũrĩa kwĩna andũ ta Bishop Ben ti ũrĩa kwĩna andũ ta Karangu ti ũrĩa kwĩna andũ ta Dama wa mobile spares maiguaga mũndũ ena thĩna makaingĩrĩra magateithĩrĩria na akina Mofam tiguo kwahanaga hĩndĩ ĩyo koguo hĩndĩ ĩyo gwatuĩkire nĩ ndaingatwo nĩ twaga school fees ndabindirwo thiĩ mũciĩ na ndathie muciĩ ndĩ class 6 ngĩciria nĩ ndakinya mũico wa gũthoma na hĩndĩ ĩyo nĩguo ngira my mother twahinga to twerirwo tutikanacoke thukuru twahinga ngira my mother nĩ tũthiĩ plead na headmaster wone kana nĩ egũtwĩtĩkĩra tucoke thukuru na otorĩa thukuru ikĩhingũrwo nĩ gũkorwo na jamu nene mũno my mother akĩoya ithandũkũ rĩakwa na nguo mugongo na kahuri cia karĩ gathiru muno njikarĩire ũguo twakinya twegirwo Jogoo gwitũ nĩ Gatanga so twegirwo Jogoo tukiaga ngari ĩngĩ ya kũingĩra so my mother agĩthia ndindĩkĩte na kahuri cia namba ndĩ ng'ong'o wake na ithandũkũ rĩ huri cia igũrũ na bagi ciarĩ indo ciarĩ nditũ mũno na twakinya harĩa rũĩ rwa Blue Post my mother akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩna ũma twacoka kũrĩa thukuru mwarimũ nĩ egũtũiguĩra ngĩmwĩra no atũiguĩre kana age gũtũiguĩra twakinya Blue Post harĩa rũĩ-inĩ akĩnjĩra ndeciria atĩrĩrĩ twĩikia aha rũĩ niĩ nawe tũriganĩre tondũ mathĩna maya nĩ maingĩ na tũtihota gũthiĩ na mbere na kĩ na maica na mũtũrĩre na nĩ arĩ mũnogu ndiũĩ kũrĩa hinya wanyumire ngĩra my mother ndamũririe kĩũria kĩmwe wanjikũ witũ twamũtigana my sister akĩigua nĩ amba kũiga indo icio kwendaga twĩikie rũĩ ngĩcoka ngĩmwĩra ũndũ ũmwe my mom tiga kũmaka ĩtĩkĩra tu ũngue nĩona mwana wa class 6 ndĩ mũnene ndĩ ng'ong'o wake tondũ ndiekĩriraga nginya kĩratũ ngĩũra mam tiga kũmaka mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ niĩ ngagũkua thaa ici ũguo ũnguĩte one day one time nĩ niĩ ngagũkua my mom nĩ arĩrire no akĩgĩa courage tũgĩthiĩ nginya Joy Town twathiĩ Joy Town kũrĩa ndathomagĩra twetereire itĩ-inĩ aciari arĩa mena mbeca nĩo maingĩraga makahudumirwo twakuhĩrĩria tondũ mwarimũ nĩoĩ headmaster nĩoĩ tũtirĩ na mbeca agatwĩra tũrũgwo so twarũgirwo kuma kĩroko nginya gũkinya thinacara mũrĩ o itĩ-inĩ tũrĩ o gĩtĩ-inĩ twarũgwo hĩndĩ ya headmaster twamwĩrire atwĩrire atĩrĩrĩ ndisema watu warudi na pesa koguo nĩ gũkinya thinacara tondũ tũtirĩ mbeca tũinũke mũciĩ na nduma tukiinuka muciĩ nginya gwitũ kĩgio na gũgĩtuĩka gĩthomo nĩ ta ndakĩiga ndakinyia mũthia no twarĩkia thigũkũ yarĩho ya December January my mom na my cũcũ nyendete mũno magĩthiĩ kĩgio primary school mathiĩ kĩgio primary school makĩaria na headmaster ũrĩa warĩho akĩmwĩra twĩna mwana tũrenda kũrehe thukuru at first headmaster nĩ etĩkĩrĩte tondũ nĩ mwana wa kawaida but muthenya wa ndathire thukuru akiona ndina crutch ngĩkuruma ndĩ kahuri chia-inĩ akĩũria ministry ngĩrehe thĩna tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna wathe thukuru ĩno makĩaria mũno hĩndĩ makinyire ta mekũremanwo ngira my mom njĩtĩkĩria nyingĩre ngĩringaringa mũrango ngĩingĩra ngĩmera ndĩrona mũndũ ũrĩa mũrarĩrĩria nĩ niĩ na nĩ ndĩthomaga wa mbere niĩ ndĩrĩndĩ gũthoma andũ aya mena magũrũ ndĩrĩndĩ gũikara nao tondũ ngĩikaraga na cousin ciakwa kĩndũ kĩrĩa kĩgĩkorwo kĩna thĩna nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩoro tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kĩoro ndĩrathiĩ nyitĩte thĩ na andũ aya angĩ marathiĩ mũndũ agĩteithia kĩoro gĩkagĩa gĩko no mwarimũ ũmwe wĩtagwo Mrs Karanja hete gĩtĩo mũno aumire akiuga atĩrĩrĩ nĩwe warĩ hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ wa Gĩthweri aumire akiuga atĩrĩrĩ ũko mũrarĩrĩria ũhoro wa mwana ũyũ wĩgiĩ kĩoro niĩ kĩoro gĩakwa nĩ twĩthiaga nake so from that day ngĩambĩrĩria kĩgio primary
class 6 ika class 6 na 7 na 8 ndarikia 8 ndio ni ndarikia thukuru ndari na kioneki ni ngucokera tondu ndaga nginya mbeca cia kugimara riu ndathire ngirwo ni ngacoka January thukuru na tukiguithania no gwakinya muthenya wa thukuru guthie thukuru ngikora vacancy yakwa ni endirio ciringi 300 so ndabindirwo njikare muciĩ ringi mwaka mugima itagimarite ngikara muciĩ ni njokagiria Ngai ngatho tondu hindi yo ndaikaraga baranda-inĩ kau ndari mundu wari thina-inĩ muingi muno tondu cucu mathie mugunda my mom mathie mugunda tondu arutaga symbiosis mathie na kou maruta mawira ni ndatiga gwauga baranda-inĩ so wira wakwa wari muhuthu muno wari wa kuguthangi iria ciokire ringi ngaria na iria ngoraga. That was my work by that time. Hindi yo njikarire kahiga gaitangi karia keheraga na muthenya umwe niguo ni ndathire ngiciria horo wa gutuma kiratu ngimenya gutuma kiratu no wakonia ni ndimenya akora ndarutire idea no ndonete Joy Town ngimenya kuruta gutuma kiratu no kiria giatumire he mundu wanjirire ciugo ciari na ruo no igwe ndarikia thukuru ni ndirenda guthie guthoma ni ndirenda kuingira form 1 ndathire ngira mundu o mundu ngimwira ni to ndarikia class 8 na ndihota gutho na ndinaona mbeca na we ndona wina mbeca kota ngindwara thukuru hau hangi mundu cio njirira tiriri no arega guthoma ciro ciari ruo no arega guthoma tondu ndunuma na grade njega ngukwira kiugo kimwe uguo warega guthoma mutumia wakwa rone muritu akagea mwana athome na no oka guthika. It was very painful. Mundu akari ciugo ta icio. It was very painful. No ciugo icio ni ndicikenagira tondu ciatumire ndiciria outside the box tondu ndokire ngira my mother uria njirirwo my mother okire na karedio hwaini akinjira riu ukwenda witikire wikarage ugithikagiria karedio kariko na hindi karedio kau gokire ngikohorania ndi higa-ini riu niguo ndikaraga higa-ini ndengi ndakohorania ngigacokania waya 1 to 1 igakiaria ringi kuma muthenya ucio warumirire ngithondeka gibao ndirikanaga ndathondekire ga cotton ngiandika na makara uria fundi wa redio so mwaka ucio ngi wothe ndaikarire thi ndaikarire ngithondekaga redio na gutire mundu ukwonirie gutire mundu unyonirie no ciugo iria cianjikira ruo ndiacokire gwikara higa-ini riria ngiriangi ndaikarire ngithondeka redio na no ndamenyire guthondeka redio na ngithondeka ngimenya gutuma iratu koguo haria haitu ngiti-ini ndekirite karubau kandikitwo na makara uria fundi wa iratu na uria fundi wa redio so mwaka ucio waikarire ndaikarire mucii ngithondekaga redio ngithondekaga iratu na ngikara mucii mwaka mugima ndigimarite hindi ria mwaka wathirire ngikirwo harambe ngiona mbeca cia kugimara na kujoin Kigio Secondary. Githoma Kigio Secondary form 1 form 2 form 3 nginya form 4 ngiuma na D+ ngiona ndigenetie na ndahetwo giti kuu ta prefect ngiari na mwarimu agitikira njokere ndacokera ngiuma na C-. Ndauma na C- ngiikara mucii ndirikanaga he mundu andumire success card ya ciringi 200 tagwo David Ithiomi ni cousin yakwa kana kagondu niguo ikaine andumira ciringi 200 ndoire 200 mau meri andu a maranjirorera Kigio ni moi ngithie nduka-ini ya mutumia wetagwo wa George agithimira maguta ma tawa koguo ndoyaga kahuri chair kato dip iria ya tene niho ndoyaga maguta mau ma tawa ngathima hwaini ngendia so ndarikia form 4 na ndacokera ni ndaikara mucii ndaga gwa guthoma ndaikarire hau munanda-ini ngendagia maguta ma tawa ngendagia makorobia ngendagia igwa hau andu ngireithagia tuguku kumania hau ngiciria hingure wira thie nduka-ini nene ndathie nduka-ini nene ngidisappoint tondu mundu ucio nake ahingiire nyumba akinyingata na ndanyingatie niguo twacemania na mutumia wetagwo Yvonne Wanjiko akindwara college ngithoma uhoro wa mathabu Thika ndathoma uhoro wa mathabu ngitengera mahenya twari na county mari ma Standard Chartered Marathon 2014 ngiibuka namba 3 thiini wa Kiambu County na thi ngima governor wari ho etagwo William Kabogo
akenyona ngatheti-inĩ okay anyona ngatheti-inĩ akĩnjĩta ngĩthiĩ ngĩmwana thomete no ndirĩkĩtie ndingĩenda ũhe gũthiĩ na mbere na gũthoma tondũ na my mom mũciĩ ũranibatara kĩrĩa ingĩenda ũhe wĩra o ngĩrutaga wĩra hote gwĩka atĩa gũthoma no ndikwenda heo wĩra free ngwenda hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na interview ũkanjĩta na ndetereire mwaka mũgima mũciĩ ũgĩtwo interview na out of andũ arĩa twarĩ ho andũ 40 ngĩkorwo ndĩ namba ĩmwe na ngĩandĩkwo Kiambu County so o hau Kiambu County nĩkuo ngoretwo ngĩruta wĩra na mĩaka ĩrĩ mĩthiru mĩaka 3 mĩthiru rĩu tũraria my mother akĩgĩa mũrimũ wa cancer agĩa mũrimũ wa cancer kĩona mũtũrĩre ta wakinya mũico tũgĩtindĩkana nake ngĩoya roni ngĩka maũndũ maingĩ tondũ nĩndamwĩrire nĩndendaga akanyona maica makwa thutha-inĩ nĩwamwĩrire nĩ ũkamũkua na hĩndĩ ndagĩtarĩ ani breakire news akĩnjĩra my mother na cervical cancer ngĩthiĩ kũ breakera my mother ndamwĩrire tondũ nĩ nderirwo ndathire ngĩmwĩra mam nĩ ũkũririkana hĩndĩ wendaga kũnjikia rũĩ na ndwanjikirie thaa ici ndagĩtarĩ anjĩra wĩ mũrwaru na mũrimũ ũrĩa wĩ mũrwaru nĩ ũrabatara gũkuo na niĩ ndĩrĩndĩ kũgũkua wothe nginya harĩa hagakinyanĩra ndirikanaga my mother nĩ arĩrire twarĩ Thika Christina Garden nĩ arĩrire no akĩnjĩra ngĩcoka ngĩmwĩra o ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi Ngai nĩ aramenyire ndĩkie gũthoma na ahikanie na thutha ũcio ahe wĩra koguo na arahe nginya ngari koguo korwo wa mĩrimũ ũyũ wĩnaguo wa cancer gũtindĩkana naguo nginya mũico harĩa Ngai ekũhotithia na wahu nĩ ndageririe ndirikana kwarĩ season ya covid tũtingĩekire harambĩ but nĩ ndathire ngĩoya roni bengi rũrĩa ndĩhaga nginya ũmũthĩ ũyũ ngĩthondekithia my mother na ndathondekithia my mother harambĩ ĩrĩa twekire ya mũico covid yoka ya cool hanini tuonire kĩndũ 300 kana 400 na my mother atigĩtie 10,000 account-inĩ nĩguo ndathire kũrĩa tondũ athondekagĩrwo KU rifaro matingĩamwadimitire tondũ monaga na hinya no atigĩtie kĩndũ 10,000 akĩrwa akĩmwĩrĩ ũkĩmũrehere thĩna ngĩmũtwara Maragwa ndathia Maragwa every day kumurora na hĩndĩ ndathire auma Maragwa akiuma Maragwa ngĩona nĩ arwara mũno ngĩcia ndĩmũtware KU tũgĩetha ambulance tũkĩaga agĩikarĩra ngari-inĩ yakwa mũndũ arĩ hau no watwonire ũrĩa tũngĩmũkua indo ndaĩ na divan ndamũkua akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũirũrĩ nĩ wanjĩrire nĩ woka ngua no mũthĩ nĩ ndetĩkia nĩ wangua tondũ ndakuo nĩ ngari ngari yaku no ndĩ na ciugo cia ruo ndĩũĩ ndĩ mũndũ wĩna hinya ndĩũĩ ndĩ mũndũ wĩkĩire maũndũ make no mũrimũ ũyũ kũringana na ũguo hana ndirona ngĩtobora it was very painful no ngeithia ngĩmũgeithia naguo koguo akĩnjĩra he ũndũ ũmwe ngũkwĩra nĩ ndĩraninire indo ciaku ciothe nginya nduka nĩ ndĩraninire ngũrwe ciaku nĩ ndĩraninire ngũkũ ciaku no he ngũkũ 50 ũrarĩ nacio iria ndĩrarĩaga itumbĩ tondũ ndagĩtarĩ akwĩrire cancer abatara lot of protein rĩrĩa ndĩrarĩaga itumbĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe wende ngũkũ icio ũcitĩe na nĩ ũgũthiĩ kũnene nacio ngĩoya my mother ngĩmũtwara KU referral thikũ 2 igĩthira ndahũrirwo thimũ ngĩrwo my mother ndarĩ ho na tũgĩtindĩka my mother na tũkĩmũthika na kũrĩkia kũmũthika ndĩ kũrĩa mũciĩ gwakwa hakinyĩte handũ ndĩ na rũni bengi ndirahota nginya kũrĩa tũranyua kahũa na mũtumia wakwa na ndĩmũcokaria ngatho mũno etagwo Mary Jerry twanyuaga kahũa tũgakoma mũthenya ũmwe gwĩ Saturday ngĩthiĩ kũhamba igũrũ kwa ngũkũ mwana wakwa agĩkora ngĩhatĩra ngũkũ icio 50 akĩnjĩtia thimũ he was very young anjĩtia thimũ akĩoya thimũ akĩhũra mbica na akĩoya video na tondũ nĩ ndendete kũingĩra Facebook agĩpost Facebook itekũmenya apost nendo na mbica wahũra Facebook ahutia agĩthoga thimũ yathiĩ na ndimenye wambere ndetigĩra gũpost Facebook andũ matikani troll ũraigua ũrehaka gĩko wĩna disability ũrananga kĩ nĩ ndetigĩraga number 2 nĩ ndetigĩraga ũrĩa andũ account mangiuga tondũ andũ manjũĩ ngĩthiĩ office so hĩndĩ ĩrĩa yathire viral niĩ ndiarĩ na otherwise
aikia na ninge yathie viral. Yathie viral ni ndakorire thimu andu makinjetha na thimu. Njoriro thimu ngirwo ndirendekana ngikwa interview ya mbere ya keri ya gatatu. Ono twacemanie na Bishop Ben, tucemanie na Karango wa Muraya. Yes. Andu makionana ndireka uhoro wa keji, makienda undu ucio muno na ngoro ciao. Yeah. Makiambia kuni trust na ni ngithondeka project ya guteithia andu urimi wa nguku. So from that day nikio ndiaha ta Francis Wakuku. Wow. Uria wamenetwo, uria waregetwo, umuthi nyandikite andu 36. Oh. Wow. Aria mangirutira kambuni-ini ciakwa. Wow. Number 2, Hurichera ndekagirwo harambe. Umuthi hurire murata wakwa etagwo John wa Phone Praise. Yes. Ndamwira ni umuthi ni thiguku itu. Anjira thiguku yanyu na ki ya andu aria mena mawathe. Niwe unyendagiria thimu. Anjuria kwenda ngwikire atia. Namwe ni ndukanjikire undu. No he undu mwingi kuhoya. Uiko no hote kugurira andu eri Hurichera. No wike wega muno. John yagurira andu eri agura Hurichera 4. Yes. Anjira heane platform-ini yakwa. Ni nani ndagura 2. Cia kinya 6. Wow. Mwanake onge ndatumirwo mbica yake ahuthagira akaga na mbao neunikite. He kauricha kanyororo kare ndatengeraga nako. Ndamuhurira ndamwira we ndubati uko ukihuthira kauricha ga kawaida, ubati kuhuthira kare kanyororo. Niguo. Koguo nake ucio ni ngamwe kauricha kanyororo. Koguo rucio. Twina wamboi rucio kanoke twina wamboi wa Jehia. Ni tukunyita andu aria mokire comment in section ciakwa aria tuonire many day. Tumehe Hurichera. Mundu uria waregetwo, mundu uria wekagirwo harambe Hurichera. Ni warateithia andu aria. Ni undu wa Ngai. Rucio ni ni ngamahe. That is so powerful. Yes. Thank you, Francis. Yeah. You're a good orator. Dako gotiki ndi ndirabatara kuria. At one point I even got emotional ngithikiriria rugano rwako. Nijikite interview nyingi muno. Yeah. Riu koguo you know the flow. I know the flow. Thank you muno, Francis. Yes. Na ndirero tena ndagika o igiri tu ya mundu rakwirorera kwa ihinda riri ni mundu wimenete we batire ni guciarwo waciarirwo ungi ekore mugima mundu retwaraga na maguru make akigia mutino akionja maguru ungi mundu ronaga na maitho make maybe akirwa murimu ta diabetes maitho makiura araigwe menete na akona mwisho wake ungira mundu ucio atia mundu ucio ngimwira kiugo kimwe nderire mundu ndi munini muno he muhunjia wokite gwitu kugura marigo niguo na hondu wa kugura marigo akiambia gucaika anyona ngikuruma yes akiuga mundu uyu uguo ahana aciari yake nio mahititie no ndimuhoere ambie guthie na maguru I was very young na ndamwirire kiugo kimwe Bible itwiraga we are created under God image. Yes. So if I'm walking with crutches ni kuri Ngai uthia na misuma uikoro ndionaga ni kuri Ngai utonaga uikoro ndiguaga ni kuri Ngai utaiguaga umuthi wahoera thie na maguru ni ngurigwo ndira represent Ngai uriku nderire coco amuingate na ndakenderio marigo umuthi u niguo society hana kwina hunjia maratinda makihenia andu makira andu ni ukuhoerwo ni ukwambia guthie na maguru umuthi u wahu uguo hana Ngai ni amenyaga ni ugakorwo Kameme TV nema we ndwoi no ni amenyaga na nikio akugeririe njira iria ciothe akugeria netha kureka Kameme TV right Francis uguo hana Ngai nioi ndabati ukorwo hana uguo muciari uria wina mwana wina mawathe hau ingimwira kiugo kimwe thaici wina difference ya kwa gwitwo thata niguo tondu wina mwana ucio that's true andu magigwita no magugire mutumia wa mwana uria wina wathe no matingi gutarata thata Ngai ni amenyaga we wina wathe umuthi wiyende witikire thank you investors aria murarutithania mawira na mwina mawira andikai andu aria mena mawathe tondu wahe mundu wina wathe wira wa secretary ndakauma hau wahe mundu utarahota kuigu utaraona uhoro wa kwaria no agaguteithia wahe mundu utarona mutaraigua umwire office ifati ukorwo itheru maintain utheru ucio wa mwirire so thank you very much no do ashu ino na mwiko na ihinda ringi jitai of course tuna maundu mengi muno tubati gutukiariria ne atuke twariria andu aitu tumetikire meende na meende makiria tondu twiho ni undu wa andu aria mangienda kunyona makiria tondu he mundu ungienda kunyona kuma kuri andi koragwo haria witeithie handu hetagwo Nyacaba namba ciakwa ikoragwo cigire tu 0717 108 735 kana 0702 875 358 TikTok whether Francis Wakuku, YouTube whether Francis Wakuku na Facebook Francis Mwiruri Njeri area verified. Okoro we menete
tondu show ni yathira uikorwo wimenete urenda mundu wa ku encourage hurira ni guku encourage uikorwo ni urenda kureithia nguku kono urenda kureithia ngurwe uikorwo urenda ginya kuonio thoko ya indo icio ciothe aria nani ni guguteithia ni twakene Francis Ngai kurathime arathime wira wa moko maku na uguo rarie ndwakorwo no bururi-ini arogutwara internationally uthina mbe na kuhe andu mwihoko nyaja wa bururi ni ngatho mireri wa Kameme TV ngehoka ni wagia hinya bebi na wathe ni wataririo wega na ngwihoka kuma muthenya wa umuthi ni wendo uri ohana na waririkanio ati Ngai ni akwendete ndira twabete humuke oro hanini tugicokereria tugwithi na mbere na ndereti ya muthenya wa umuthi tukiaririo horo wegie families gucemania iroda bara iria ikoragwo kuo tumenye tugucieni natia riri twaingira mambra-ini ma Christmas goko ni gwa Kameme TV tavarira ni humuka ningeto wahu wa Kareithi Orerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Royal Kiambu County, are you ready for Christmas vibe? Mweri 3 December, kururera Canada, no haririe twarafa, turakurehera K-Fest. Nemwago wa kwamukira Christmas, haria Imani Grounds, Royal Town, kilomita 1 kuma Royal Githogori Road, Jatasia Modhiki, Waithaka wa Jane, Samedo, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe daeti Kuigira ne all VIP Shirigigirigi gura tigiti yako kugerera star 672 star 70#. Usikose. No wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja gigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angikwa muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. Wona thina kiura ruga kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena ruthiomi rwake. Ni mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambiriria hario na kiria ri nakio. Good we wibange. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mubi wa Chege Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambiriria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rucini. Salimika hewani 254 Kegwa kuhihuo murio mashete shwa O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM.
Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lasma Kashike, DJ Karis Onagiria kanyama anyama tureke tu kamero kanyimete kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kewa koihwo murio Juma Mothi utukotha inya live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utukotha inya ginya thaa mugwanja kewa koihwo murio. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadagari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni urajagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kujirithia igua riu no wambia gwikoa amuselanda kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirita marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa ũrenda karebe na ndirege tũndwara karebe atia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo thiendaga nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we ruo akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no mĩakĩrĩ ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice kawagecheza no nĩ wageria wĩ mũru